ndamugeithia ritwa riakwa ni ithe wa Nderitu kana ithe wa Nderitu man kana riria ngandikwo mutharabaini Danson Kenya Njui Nderitu riu nirio njuikaine ngina thi cia nanja kuria Laikipia kuria Kitale kuu guothe Uasin Gishu kuu guothe ni njuikaine na ritwa riu. Reke njuge ni nie muthuri wa kanitha uyu and Apostle Ciitu wa kuria mucii wa Kayore ucio muona hau nja wananyuguterwa ngundi ikahitia igatonya ritho wananyuguta ngundi ukamisi ukagwa thi wanatengerio ni athuri a kanitha uregete kuruta muhothi. Macio ni mamwe ma maundu mahanika kanitha-ini uyu wa Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center guku kuria kanitha uyu tongoragio ni Elder kana Mr. Chairman ithe wa Nderitu. Turanyitwo geni hamwe na ndurumeni yakwa ya Njeraini Ciitu nigetha tukorwo tukiaririria maundu maria makoretwo magithi na mbere kanitha-ini uyu. Hihi ni maundu mariko makoretwo makihanika? Kuratuika kuri na anake eri aria ni Sunday school aria makoretwo makiina nyimbo cia urathoni iria ciracungiriria bare yo gukorwo makiremwo ni athuri a kanitha uyu. Hihi ni maundu mariko magucoka meyumerie? Kanitha uyu witu twambiriirie kuria gwitagwo Warubaga 1974. That's when we decided to start this church together with Apostle Ciitu. Apostle Ciitu ari murata wakwa muno twaunangaga mbao kuria gwitagwo Mau Forest nikuo tuumaga Warubaga twatonya kuu githaka tukaunanga miti kuu twacoka tugeka ati mura tugapack mura tukendia mbao. So he's a close friend but he was anointed too much so we started that church na tukiona hatire na mundu wa praise and worship because nyina wa Nderitu wakwa ni aregete few gutuika one of the praise and worship nigwathianga uguo kauga ndaguka kanitha because she is my wife and I love her. I cannot fight her. So I used to beg her, hey, nyina wa Nderitu wakwa be the praise and worshiper. She refused. So I took over. I was the one who was singing there now and then. Riu twina apostle ringi tukambiriria gwika research. Niĩ nĩ waigua ndetwo Apostle Ciitu nĩ ndungata ya Ngai gwĩtwo ithe wa Nderitu na otoguo arĩkia gũkwerethera ithuĩ nĩ twambĩrĩirie kanitha ũyũ wa Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center. Twambĩrĩirie kũrĩa mũciĩ wa Elbagoni na twambĩrĩirie kanitha ũcio ũkĩgĩa na ritimũrano nene tukiuma kũu tũgĩthiĩ tũkĩhanda ihiga rĩngĩ kũrĩa Mwea kũrĩa kwa Apostle ũgwĩtwo Apostle Mũrefu na kũu nĩ twahunjirie o wega no andũ makĩrega kũhotha. Ngĩcoka rĩu ngĩthamĩra kanitha wa Kayore nake ithe wa Nderitu ngĩmũtigĩra kanitha ũyũ ngĩmwĩra kanitha ũyũ we nĩ ũkũũtongoria. Research nĩ twekaga biũ kwanja rĩu mabuku maya ma nyĩmbo cia tene tukoya mabuku macio. We make sure that we look for the best songs. Once we see that this is the best song, we have to take it, revisit it, we reread, so that we cannot be praising creatures. Nĩndĩtagwo Mwas kana Mwas wa Machocha. Rĩu mũngĩahonjera harĩa nja nĩ tondũ kau kamuzai tũtiũithanagio na hanini. Nataka kamuzai kaumani ũkĩũndũ kanjĩki njeretherwo gwathire nĩ sawa. Niĩ ndaikarĩte hau nyũmba nĩ andire na mastori nĩ andireyũria Ngai rĩu ũmũthĩ ngũthiĩ kũ ngĩigua nduru akorwo nĩ ka message mani ka Ngamini aranjĩra atĩ ũka chachi Ciitu mani kwĩna gĩbomu niĩ no ndĩre mahenya message nĩ andĩkĩte wega we ũka ũtuĩke hype man niĩ ndĩ ndege niĩ nĩ gũteng'era rĩu nĩ gũthiĩ gũkinya mũrango-inĩ tũhikithua tũrauga Mwas wa Machocha rĩu niĩ rĩngĩ ndengerio kamero nĩgetha njĩte ndiga ĩno ĩtagwo ũũ ĩno data yakwa niĩ ona ndiarĩtie maita maya
Meri, kauga the, gai mani gayokaga Kinyitwo guo macani. Ndagwo rapper G kana mshani. Ya, mshani G. Ni njikaga gospel. Muno huraga hip hop ya gospel. No gutandikira twire ndatuguo. Ndauga G mukauga rapper. Ya, rapper G. Ndauga G mukauga rapper. Turanyita nai. G warukuja na finyo haune rate hani akanya bia walikuja na finyo nikawapiga nyahunyo ya walikuwa na hunyoko wakashikwa na mumonyonyoko wa udongo nejo wedo na Njeraini yeyo no ni utauma attentive wikoroe mshe attentive wikoroe kenyita mshtari yeyo Kenya ba juge miwani no dagorire kure gwetagwo Abuja Eritrea niko dagorire miwani no na ruri gukuonithia wega atia miwani no ngigura ndagorite ndina emwe ya kuhura ushani na rwanda inge matimenyaga koje ruri ngimenyitira haha riu niguo mishtari thiete manyita riu hau niho andu inge matamenyaga riu nyambe juge ni ushani ni hurite miaka mingi ushani dinambĩrĩria ira ushani dinambia ira idinambia ushanira yo ushani ndambĩtie tene tondu na he rapa etagwo rapa uyu wa Nigeria rapa paturanki okiria kihoya korabu ngimwira nie ndirutaga ufalo ucio nie ndi wa Christ music Christ only akirega hau na hau niho rapper G na mwaso wa machocha marikirie kuoyo makihangirwo ngudi matari mona riu muthenya ucio kuigua imwana icio ciroka haha cikambiriria kuina nyimbo icio tuinaga tene with another tune they sing with a different tune and so they want to show us that they are talented more than we were wale ukambira akiguthukira rapper G akimurigira kamurigira kiande agithia akimukunyaga kiero gaire rapper G ambiriri kugabu rapper G ambiriri kugabu ngirigo ni ndacokerwo na ngwikwo atia kai njuga atiriri ndikurai tondu murango ni uyu ni umwe ndahota gucemani nako kangimiririe mani kandorere ikahota kuningira no iu ngehiu ngiteke pa ngirigo ngai gaka karenda kunjuraga ecoka akindora uguo akinyita isaji uguo akenda kundorera ibungo riu nĩambĩrĩrie kũra akinyita ũgakĩhũra tego gĩũkangũthĩte higa na mũtwe ũguo ngĩona nĩ igũkua rĩu ngĩkora hau nja atĩ kohete rapper G na mũkwa ngai tũgucũrũrie ũguo gagĩtũtwara gwa Ciitu rĩu mũthenya ũcio raigua njũkĩte gũkũ kanitha ĩno rĩ nĩtwarĩtie wega na hitman ũcio wetagwo ngamwĩra we ũgweterera ithaa rĩa climax nĩguo ũkũnjĩta Mshani ndaigana gwĩka ũguo mshani ambire kuomba kũhũra mahype make mawana hau tambĩrĩria gwĩka moko igũrũ ũguo nĩ best yakwa twathoma nayo nĩ G no nĩ ufala yeni nĩ ndĩ athomire niĩ nĩ mũthomu nĩ rĩte nginya campus ngeka takwatia human resource nĩyo ndekire mĩaka ĩtatũ rĩu nĩ ndĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa human wanyita ũguo nĩ menyaga harĩa batiĩ gwĩkĩrĩra mĩraini yakwa harĩa batiĩ kũruta ĩrĩa ĩngĩ jamaa yakwa rĩ ihinda rĩrĩ ranjĩta rĩ kumbe hena kamũthee gaikarĩte hau gakĩngũrĩra thutha ũguo gakĩnjĩra nyambe ndute madingdo ngĩmĩra maya ndingĩruta ndagũrĩte kũrĩa Eritrea Abuja yahũrire gabunja kau gathee kahũrire gabunja itarĩ ndona nginya matũ makĩhiũha ndokire harĩa mũrango-inĩ ndoka harĩa mũrango-inĩ ngĩambĩrĩria kũigua kwambĩrĩria kũgambwo gũkũ rapper J ngarigagwo nĩ ndũ icio what are those? I've never heard that. Those are stupid creatures small boys who got circumcised the other day shouting murmuring everywhere so I saw it is the right moment to silence them ngoma ĩtũrĩkaga nĩ gũtumberio ngĩthiĩ ngĩkora kamũndũ ke hau getagwo rapper G ngĩamba
kahora coffee gikaringa coffee gakigwa thi ikoria who sent you here akijira Ngamini sent me ndarora Ngamini haria thutha because he had said you'll be the coordinator of that day akiumururuka orite nja na niĩ ngĩnyita kau getagwo rapaji ngĩkanyita ũguo macati ngĩkarutorora na nja ngĩthiĩ kagucĩtie matũguo kau kangĩ getagwo mwaki nako kehithĩte ndo-inĩ ũguo ngĩgathimĩra ũguo ngĩamba ngĩoha rapaji na mũkwa ngĩkoha hau nja because there is no way you'll be calling yourself a rapist. I have never had that. I have never had that. Heri baruga wega ati murega kirwo ni hake mwande na mutengerio na mutengerania mauna kwa ihatha ndahorirwo thimo ni aya ngirwo mwanake wonwo kanitha gwakwa akina nyimbo cia urathoni ngĩũka ndengerete na ngari ĩrĩa yakwa ĩtagwo Mirano Nissan ngĩhũra mahoni matathiraga harĩa nja ngĩtonya gũkũ kanitha-inĩ ngĩrĩkia kũigua mwanake ũcio nĩ aguthũkio gwa cibu. So was that one machocha those things ngĩkanyitũkia nako ndakanyitũkia ũguo ngingo akĩambĩrĩria gũkayũrũrũka akiuga atĩ ndĩrenda gũkoraga. I cannot kill in church. I cannot. Ndareka rutorore na nja gakoragire nja. Because that is displaying. Tondũ gũtuĩkaga rũthanju rũtingĩũraga mwana. No rĩu ndareka ringe wega mũtwe na mwatũrwo. Rũthanju gũtirĩ hĩndĩ rũngĩarũga mwana. There is no way. I have never had that. Thutha ũcio ithe wa Nderitũ akĩoya mũndũ gwĩtwo Mwaso wa Machocha hamwe na Rapaji akimaguthukia imwe kwa imwe ngina gwa cibũ. Gwa cibũ gwathũkĩte atĩa we? Ngai, gwa cibũ tũratonya ũguo, twakora cibũ atwetereire ũguo, makobi manjemanio. Ningĩ akagũtha Rapaji ũguo gakobi akagathiũrũrũka ũguo maita ta 400. Nitakĩrĩ ndona ũguo. Arabu ũmenye cibũ ndaiguithĩkaga. Cibũ ũramwĩra agakwĩra ũũ. Koja akĩamba akĩnjĩra atĩ gĩcati kĩu gĩaku wĩra nĩ ũnyuaga bangi. Ningĩ mũno ndirĩ ndanyua bangi. Nĩ ndiragucia kĩndũ ngucagia no ndigicia iratũ. Koja rĩu ĩyo nyamũ ya mũtũrire atĩ ũgucagia ndigicia iratũ. Ngai kĩngũtha ikobi rĩngĩ. No rĩu niĩ ngĩona no tũthiĩ ũguo ambĩrĩria kũhana kakũngima ũguo ũkundi twa maitho. Ngĩkiraki. Kuona nĩho mwanko wa Rapaji okire agĩtigĩra cibũ kanyamũ ũkiuma irima. It was a sad moment because now one of the uncles akimwona gĩkĩ gĩgwĩtwo Rapaji akiuga release my nephew, release my nephew. Agĩtũmĩra cibũ mbeca, I think it was 650 bob. Definitely. I was wondering how can you bribe a chief with amount less than 1,000? Cibũ ũcio agĩrĩirwo nginya buku. Niĩ rĩrĩa ndarĩaga hongo when I was a security guard, I never used to take anything less than 1,000. Definitely. Ndakinya gwa cibũ ndanyitirwo nĩ kĩeha na ngĩrigwo kaga ũgũthiĩ ũguo ũthũkane tondũ cibũ andutagia 400 ndĩmũgũrĩre cai nĩkũnyita mĩkora ĩyo. Ngiuga ndingĩciruta na ndingĩmũcina kĩri, niĩ ndirĩ cai, ndirĩ njohi, ndirĩ thigara, ndirĩ bangi. No niĩ nĩngwenda gũcokeria mwanko wakwa ngatho. Mwanko wakwa mbia mũno atigire rĩu akanja cibũ. Ngĩmwĩra cibũ ĩkaatĩrĩrĩ reke anake aya maharũrũke. Rĩu nji ũrĩa wanjĩtĩte etagwo Ngamini. Ngamini mani rĩu ndamũrĩragia Ngamini mani koguo twĩtaga bomu ya ũbara atĩa. Ngamini nginya ũmũthĩ ndarĩ andĩha. Koguo niĩ no hoe kanitha ũyũ ũmenye nĩ atĩa ũndĩhe mbeca ciakwa tondũ ũngĩnduta atĩa kũrĩa ũndutire Mshani International rĩu ndĩrathiĩ show South Africa. Ũcoke ũke haha ũrege kũndĩha. Niĩ ndaiguire ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno.
he ũndũ ingĩenda kuga ũhoro wa ũcani wakwa niĩ nĩ hũrĩte kĩndũ gĩtagwo BGV, background vocal ya rwĩmbo rũrũ rwa mũcani ũyũ wĩtagwo Dax. Rũrũ ugaga my heart hurts, you came back but now you have to go separate ways. Ya rwĩmbo rũu nĩ ndĩmũhũrĩire background vocals ruothe, no rũgĩkinya 3/4 rĩ eka madamu koyagĩrĩra tondũ nĩ ndarĩ mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũkũndĩhĩte kĩ mirioni 2 nĩreke nyinũke ndingĩrĩkia ndingĩhũthĩra mirioni 2 kũinĩra mũndũ rwĩmbo rũgima. Aca I got 2.5 kara na mbeca ciaku. Thutha ũcio Ngamini nĩarĩkirie gũikio ngono, na ici nĩcio ciugo cia mũico cia tabarĩra ĩno. Ngamini nĩwe wĩ kũu, but we are working on how he will serve a sentence, jail, life imprisonment in there. Yes, definitely. Mzee ũcio mani nĩ arorwo wega. Kanitha ĩno ndangĩkorwo atĩ we mani rĩu aratindĩkĩra nginya mayuthi ũguo. Rĩu nĩ ndokĩte rĩu nĩgetha gũcangamsha yuthi. Yuthi atigirwo kũu mani makĩte kĩrĩu tondũ mona aka ndakua. Rĩu muma raha mũcoke mwambĩrĩrie mathiko. Niĩ ndirĩ ndona ũguo. Koguo niĩ no njuge mũthuri ũcio nĩ arorwo wega ona iko nĩ sawa reke ndĩkĩrie hau mani. Ciugo cia mũico iria ingĩrĩkia nacio no ciugo cia mũico ineanagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrahurũka, no wega kuga mũregakĩrwo nĩ hake mwande. Yes, so it is high time that Ngamini should know the chairman should be respected. He's a stupid man, definitely. Yeah, I cannot fathom. Yeah, ndingĩmũrekera because that is a needle of inserting himself. So nĩ mũiguaga gwĩtheca. Yeah, thank you. Mũteng'eri na mũteng'erania mategagwo nĩ ikoro rĩa njĩra makauna gĩkwa ihatha. Koguo ihatha rĩu rĩoneka kanitha ũyũ rĩngĩ tũtikĩona na ũndũ mwega. Mũrathimwo. No ndĩkie na mistari yakwa rĩu ngeherera haha. Mimi si Mmeru lakini naweza meruka. Ingĩngĩra kanua ga thamaki no meruke. Wanyita. Junyashi ni mawingu na sufuria ni makaratasi. Sabuni ni hewa na mlipuko wa hewa ni anga. Anga mutiranyita ni shawa. Ndio ĩngĩ nĩngoka rĩu ndĩna mĩcitari bangĩte ũguo no ndigwĩbangĩte wega bado. Ni twarĩthi.